Aikari a matura maria manyitithanĩtie barabara ya kuma taoni ya Rongai nginya Ole Kasasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo makoretwo magĩteta nĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ruo kũrĩo kumana na itu rĩa rũkũngũ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhumba ngari iria iragerera barabara-inĩ ĩno hamwe na kũhunyũra biacara na ikaga kũgucĩrĩria agũri. Ngĩrora gĩtambaya gĩkĩ kĩna maĩ ndarĩ ndakinya Ole Kasasi ngiuga nĩ gũcoka ngĩhura ũguo na rũkũngũ ona tondu ũgĩthiĩ ũguo ũkinya Ole Kasasi ũgĩcoka no rũkũngũ wakinya ningĩ haya Masai Lodge ukehura rĩngĩ nĩkĩo njĩkĩgĩte na maĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo barabara-inĩ ĩyo nĩ mũingĩ. Tunataka tuone kazi si kama wanafunzi tunateseka sana, vumbi unatoka Nairobi unakuja shule vumbi, tuk sasa inapandisha bei. Tuk kutoka hapa ilikuwa 30 bob nikiingia hii place. Sasa unalipa 40 sometimes 50 bob. Usiku sometimes 60. Gari ni 50 100. Sasa utaishi aje? Kiumia kĩhĩtũku aikari nĩ merega kũrũrũngana magĩtetia gũthũkanga kwa barabara ĩno ĩrĩa marauga waki wayo ũtũraga wambagĩrĩria ĩndĩ ndũrĩkaga. Ngĩrora niĩ rĩ tũtũ nĩ tũmacicio ndatwĩkĩra haha ũguo rũkũngũ ruothe rũtigũkinya maitho-inĩ nĩ twakwĩgirĩrĩria nĩgetha rũkũngũ rũtigakĩme maitho tondũ mĩrimũ ĩrĩa barabara ĩno nĩ mĩingĩ onokorwo nĩ gũkĩhaya rĩ maitho makwa matigathiĩ. Gũkũ nĩ njigĩte mĩaka 20 tena barabara matora mareha matinga mũgone mathondekwo rĩu barabara nĩ magĩma mathondeka thaa ici no twambi kuona magĩthondeka thaa ici kwĩrĩrwo atĩ nĩ gũthondekwo rĩ ĩno tũtũyagĩrwo nĩ gũthondekwo mĩaka makĩria ma gĩbaũ ndĩrathondekwo rĩu thaa ici twagamũrire no nginya tuone matinga magĩthondeka kuona ti kwĩrwo. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũmbunge Onesmus Ngogoyo kwĩrĩra aikari gĩtango kĩa rũkũngũ nĩ gĩgũthira thutha wa thirikari nene kũigua makaya mao na kũgaĩra barabara ĩno mbeca cia waki. Rĩu nĩ ĩragiĩte andũ aitũ mũno na nĩma mararĩ na inegene rĩingĩ na niĩ ndĩrauga nĩma mena inegene valid tondũ barabara ĩrarĩ thũku. No kĩrĩa tũraregana nakĩo nĩ ũhoro wa kuga maandamano tondũ barabara ĩno rĩ tũtiramĩthondeka tondũ nĩ maandamana. Nĩ mũbango ndĩranjĩtie mbere na ndathiĩte kwĩ minister na tũgĩbangana nake na wĩra ũcio nĩ ũkwanjia gũthiĩ na mbere kinya tũrĩkĩrie ndagĩka ya mũico na tũkũhakisha barabara ĩyo nĩ twamĩthondeka wega. Waki ũyũ ũkwambĩrĩria na matĩna rĩrĩ kilomita cia mbere 3 ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka thĩinĩ wa mĩeri 3 yũkĩte. Phase 1 kuma ha stage gũthiĩ nginya harĩa Masai Lodge junction ya Nazarene University kuma junction ya Nazarene University na Nazarene yenyewe gũthiĩ nginya SGR na kũrĩkĩrĩria mũico-inĩ nginya harĩa hetagwo Rimpa ĩkĩumĩra wũndĩrĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Olkeri. Arĩa makĩte ibanda mĩkĩra-inĩ ya barabara morĩtio gũcieheria nĩguo kũhũthia waki na gwĩthema ndũgamano na mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.